reka rito ria mwisho na njwe ndagitari tondu wa rugongo ru ndaigua umite na mukumitie ngeithi muno mwene ya kumero ndorji guthio na Western njwe no ndikuhe mweke ukigeithia andu na tondu akigo kiri pastor niguo no kigeithia madam andu matigage kugeithia ngeithi riu ndagitari kinothia andu nimathecetwo njanjo na ukagea na conspiracy theories nyingi muno tukona ta riu bururi wa kwina ya Sputnik yekirwo icoke rigucira twatumira ni AstraZeneca kwa Denmark toigwa ningi ni hinge tatwire horo wingi maine na njanjo na mundu athecwo araigua atia ni maundu mariku ta riu he mundu athekia muno njira ati athecwo ni aroririe ndagitari muratawe arero tono athecwo umuthi na ni wendete gacohi wambe utige njohi mwaka umwe tu arero ndaka theke giko kio hiki mieri 3 riu ri kwina ngano nyingi muno irathie guku andu mararia mundu athecwo ri niki abatie gwika niki atabagetie gwika ni irio iriku atagweti hari maundu macio na njanjo ya mbere ya keri mundu abatie gukorwo agithecwo ihana atia na does it mean ati warikia guthecwo njanjo ndurikiraga mediki ndwithambaga moko ndurikaga social distance issue no ya covid kiuria kega muno na murimu uyu nduri urathira njava ya wira na ongerora ni hari the daily variance iri urionaga cases cio kana cases igathii iguru igathii thi but murimu uri okuo na at this point mundu ungikwira ena cure kana ena dawa cia kuhonia covid ni arakuhenia gutiri bururi ona uriku gutiri wa murigitani uriku wina cure the only kuhonia na kurigiriria murimu uyu number 1 ni maundu maria matatu tutuire tugaga go social distance kuya mask na gwithamba moko. The other way na noyo the only way out ni kuhe andu njanjo na icio ya njanjo ni gukorwo irokire kahinda gaciga tataba ujire mediki andu matire maramenya gwikira neno ni mediki njiro tigeko mundu arekira mediki atia kindu kiria kirathekia na kiria nyonete kiingi especially ni kuri mask nyingi ni kuri iria N95 na ina kamuturiro ha yasa ikaya no hana uguo mukanye kaige tutira recommend icio ciina kamuturiro ni iria kavite kanua gothe ino tena kamuturiro no gwatia andu angi no gwatia andu angi to ni raruta riera no we ni ura protect so especially ici nicio most common na ni equally effective according mara social distance na ti handu hena high risk eta kundu kwina mundu ina murimo kana mutiri na aeration njega no kiria wona yatua gwikirwo mask ino ni kunyita ndukamenyita mask tigana nayo ukoya tu by the way no fatie kunyita uguo kana tondu ngimenyita especially na thiini ya riu nyamu no arehe ukona virus no amirehe thiini ni kuhuhia ni ukuhuhia so wona yatua gwikirwo ni ukave especially utanekira ri he kawaya kari haha iguru gakoragwo kawaya gaka gakoragwo ena tu kawaya gaka ri gakoragwo kaingi gagioka ke straight okay ruge straight tagaka ge straight itahuthikite wona wa mikira ri na gitumi gia kawaya gaka niko shape ya iniuru wona mask watu gwikira ni unyite ona kuruta ikorora nyita na wambe kwanja mbere ya kuhutia mask wiyoge moko no sanitize wona wa mikira yagirwo ni guka gutu na uka me adjust ni akava kanua na uka haha iguru ri gaka gacuma niko gakuoya structure kiria ini uri urona andu maratinda makimioya iguru no gaka kagirwo ni kanyite structure yo ako mask ino ni nene ni urona andu maroka haha magagika atia makamenyitithania niguo twike taita tondu renda nyingi iri twike rules tondu virus ici no cingirire neno ni adequate ukiko mwikundu outdoor ni kuigitwo spacing ino ni adequate no wekira igiri no wekira igiri kwanja no more protection yurehe no and special korotari duma nene N95 na twi thibitari wekira igiri ukima thibitari urute no iguru iko dispose no agekira no atuonia uria tubatie gwikira iko dispose tondu rakora mediki cihurite barabara guothe ku dispose mask kaingi ko ni ta thibitari kana facility nyingi hena handu ha ku dispose tondu irathi gucinwo we nawe mundu private agithii uguo gakora ni ateire ndwagirirwo ona hanini wagirirwo ko wina mask wainuka mucii tondu ici wahuthira ti reusable wainuka mucii no icinwo
kana handu haria ugikagia giko handu irathie dustbin-ini takataka-ini no ona gucinwo ni adequate enough ithenge tondu ko ni heuma virus ikunyitete mask na ndina kuingira iyo ni yathira so ne gutumirwo o muthenya kana no mihudire thikũ igĩrĩ preferably ni muthenya iyo igathira ukoya ingi depending na kuria uratinda tongĩkorwo ũragitinda gũkĩra andũ marahũra ta ĩno aca ndĩagĩrĩirwo nĩ kũhũrwo ta ici nĩ ibatiĩ kũhũrwo aca ĩyo nĩ kũhũthĩra rĩmwe gata ĩyo disposable nĩ harĩ cia material iria cia kĩrĩa cia gĩtambaya cia gĩtambaya nĩcio na mũndũ ndakagũre mask ĩtarakaba iniũrũ icio cia gĩtambaya nyonete andũ aingĩ mena ĩrahiana tarĩ kanyamũ gokĩtio ũguo kau gatiragũkaba iniũrũ wagĩrĩirwo nĩ nginya mwĩra ũkegakaba haha igũrũ tondũ nĩ twĩ nyamũ ĩno ĩranindi handũ maĩ-inĩ ta mucosal lining so icio no nginya ihũthĩrwo na mask ihũthĩrwo andũ matige gwĩkĩra mask tarĩ tai tondũ it's useless okay tũthiĩ ũhoro wĩgiĩ njanjo ũguo twerwo methiki wĩkĩre ũguo ĩtiguo wakiu coke ĩti ũguo naikara wega no rĩu andũ marauga atĩ tũkĩrĩkania mahota gũkorwo mahana nyamũ iria cia gũtega rũguo nĩ ũrĩa twagucirio nĩ nyamũ ici nĩ wahonoka at least nĩ tũgakorwo tũhonokete mũrimũ tũgathiĩ kũrũngwo matũ nĩ ndagĩtarĩ no twahonire ketũke ũhoro wĩgiĩ njanjo mũndũ nĩ athecwo na mũndũ tathecetwo tondũ ũrakora andũ makiuga ĩhĩndi kwendwo atĩ mĩaka 50 mũndũ athecwo arathecwo atĩa nĩkĩ araigua nĩ atĩa agĩrĩire gwĩka na nĩ atĩa atagĩrĩire gwĩka kĩũria kĩrĩa kĩnene mũno njokete kũrio nĩ amatagĩrĩirwo nĩ gũthecwo njanjo at this point ciana tũtiũĩ koguo itiagĩrĩire mutumia wĩna nda he study ĩrarorirwo nĩ Pfizer na Pfizer ĩrarorire andũ arĩa marwarire covid mena ndarĩ mahiana atĩa na so far it's good news tondũ kĩrĩa mũkĩratũma Pfizer na nĩ ĩrarutire I think ĩna atumia sample ya atumia 4,000 marerutĩire across bũrũri wa America na nĩ mekũrora kana arĩa megũthiĩ already gũgũthiĩ atĩa nĩ ũndũ future tũhote kũ-immunize andũ mena nda kĩrĩa kĩratũma na kĩrĩa kĩna hope nĩ atĩ kaingĩ twĩtigagĩra live vaccine angĩkorwo rĩngĩ nĩ virus ĩkorwo rĩngĩ nĩ deactivated no ĩmuoyo ĩyo cio nĩ twĩtigagĩra no part ĩno ya vaccine I think it will be okay no mũndũ wĩna nda gũtirĩ ndĩta yonete atĩ mambe mathiĩ mathecwo mũtumia ũrongithia mutumia ũrongithia rĩ antibody kũngĩkĩhota kaingĩingĩre iria-inĩ rĩ nĩ afadhali gũkĩra mwana ũtaciarĩtwo mũndũ nĩ athecwo araigua atĩa mũndũ andũ aingĩ mathecwo matirĩ na ndariri maragĩa most iria ndĩrona common nĩ harĩa athecwo akaigua karuo number 2 rĩngĩ ahota kũgĩa na mild case gũkorwo rĩngĩ nĩ ta mwĩrĩ nĩ tondũ nĩ wanyita vaccine ĩkagĩa ta vaccine mildly ta kũigua gĩtuo nĩ mwĩrĩ gũkorora runny nose gũturwo nĩ mũmero kũharwo kũigua day upset no icio nĩ very mildly na nicio nĩ indo igũka ihetũke within few days njohi andũ matiagĩrĩirwo nĩ kũnyua atarĩkĩtie tondũ mũndũ ti immune cover ndakuvetwo wega nginya hayo njanjo ya kerĩ ĩrĩa ĩroka after 4 to 8 weeks. In between ũbatiĩ kũnyua njohi kana ino angĩkorwo nĩ ha kũhetũkĩra could be no angĩkorwo nĩ mũndũ ũranyua ĩrĩa ya gũikara thĩ ĩrĩa ya Mũkenya gũkinya kirĩtica nginya agathecwo ya kerĩ nginya ona thecwo ya kerĩ njohi ti njega na njohi ti irio no nginya moderate at this day and time number 1 blood clot issue nĩ ĩraraisi mũno mabũrũri maingĩ ta Canada Norway nĩ ithiĩte ireketie na ndiũĩ nĩkĩ kĩratũmire Denmark ĩhinge rĩngĩ tondũ nĩ ĩrathiĩte na ĩka-investigate ũhoro wa clot na covid na AstraZeneca na mationire but nĩ kũrora kĩndũ gĩtagwo risk benefit analysis angĩkorwo andũ aitũ me ũgwati-inĩ wa gũkua rĩ tondũ sample iria ciĩkĩtwo mabũrũri maingĩ itironekana na ndiũ kana Kenya nĩ tuonete blood clots nĩ ũndũ wa vaccine ĩno nĩ kĩagĩrĩirwo andũ mathecwo nĩ thoni mũno tondũ rĩ bũrũri ta wa Malawi nĩ njanjo ũrate tondũ andũ nĩ maheirwo guoya ũyũ na matiretĩkĩra gũthiĩ gũthecwo gĩtiriha mũndũ nĩguo ona ũkĩgeithanagia mũndũ wĩna mathĩna ma mahĩndĩ na bati gũthecwo njanjo ĩno ya COVID-19 gũtirĩ kĩgirĩrĩria gĩa gũthecwo njanjo koguo ona ũngĩkorwo wĩna thĩna wa mahĩndĩ kĩu ti kĩgirĩrĩria gĩa gũthecwo njanjo ĩno ya COVID-19 koguo gũtirĩ mũndũ kwĩrwo atĩ okorwo hihi wĩna thĩna rĩa fracture ndũgathecwo njanjo koguo tũkorwo twĩgirĩrĩrie no mũrimũ ũyũ wa COVID-19 ũkiuga ũhoro no kĩgeithania tondũ ndĩrakĩrwo mathaa makwa nĩ mathira thengio mũno Ndĩritũ ithuĩ tumĩte Western na Western nĩ tũkoragwo tũrĩ andũ ageithi koguo nĩ ngũgeithia mũtumia wakwa kũndũ gwĩtagwo Banfore Sub County Hospital
na ningĩ ngeithie ona andũ arĩa tũkĩrutaga wĩra nao Eldoret thibitarĩ itũ ya St Luke's Hospital. Ningĩ ngeithie aciari akwa makoragwo moimĩte gĩkĩgiĩ kũrĩa Murang'a County no magĩikaraga kũndũ gwĩtagwo Kĩganjo Thika na matungataga na kanitha wa ACK Mount Kenya South, na ndageithia atungatĩri othe a Mount Kenya South, na ndageithia ona atungatĩri othe na Kristiano othe. Ngai amũrathime nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mwega mwĩkĩte. Ningĩ ngĩrĩkĩrĩria ngeithie ona cukuru ĩtagwo Shalom Academy kũrĩa ndathomeire na makĩndeithia mũno, matongoretio ningĩ nĩ mũtungatĩri wĩtagwo Reverend Arthur. Kĩrĩa mwekire na investment ĩrĩa mwekire rĩ, mũthiĩ na mbere na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ũhunjagia kũ? Hunjagia kĩũngano gĩaku koguo ndutaga wĩra Eldoret na no kuo kanitha ũrĩa ngoragwo ndĩ wĩtagwo The Excellence Community ũkoragwo wĩ Eldoret, ngoragwo ndĩ a youth pastor. Koguo pastor wa andũ arĩa ethĩ nĩ ndĩmendete mũno na nĩ ngatho kwĩ Ngai. Asante sana. Thengio mũno Ndĩritũ. Andũ makuone kũ ndagĩtarĩ? Niĩ ngoragwo St Peter Inan Medical Center, tũkoragwo harĩa Rwaka Kahigo stage. Na njĩre andũ aitũ, number one, okorwo njanjo ciĩho andũ aitũ nĩ mathecwo. Nĩ kũrĩ na guoya mũingĩ mũno, nĩ kũrĩ na mũhu, no niĩ ndĩramera kĩndũ kĩmwe. Mũndũ ũrĩa ũgũkwĩra ndũgathecwo nĩ akũhe option. Ndagakwĩre ndũgathecwo na umĩrie. Atĩ kaba gũthecwo gũkĩra nguo na gĩcicio-inĩ. Tondũ the next thing, either ũheo njanjo kana ũthiĩ ICU milioni 5-6 ciumia okorwo wĩna ũhoti. Na Ndĩritũ ũngĩrora mũrimũ ũyũ harĩa ũrorete, ndĩreciria ũngĩrora mabũrũri ta US, ũrore ta Europe, hena fourth wave ĩgũka na India. He probably fourth wave ĩrĩa gũtũgũtha ĩgũka July-inĩ tondũ mũrimũ nĩ ũrenda heho. Na rora Brazil, ũrore kũ ũroka ũgũthĩte andũ anini. And I do think even tondũ rĩu njanjo ĩrĩa ĩho ĩraheo 50 and above na andũ mena pre-existing na andũ arĩa makĩrĩ front line rĩ, I think no korwo nĩ ũkuona thirikari ĩkiuga rĩu kuma 18 no mathecwo tondũ wĩrigĩrĩrie tiga kũheo ndeto. Thank you. Tuma na Dr. Ian Chege Mwangi ni orthopedic surgeon. Twacoke ngatho kuma kũrĩa Eldoret na ningĩ ndagĩtarĩ Kĩnũthia Njenga. Na no tũkorwo nawe ndagĩtarĩ hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa radio itũ ya Inooro kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Tũgĩtiriha na kiugo kĩa Mwathani thimo 12 kamweri ka mbere na 2 mwendi gũtarwo nĩ mwendi ũmenyo ĩndĩ mũthũri gũkanio ũcio nĩ kĩrimũ. Mũndũ mwega nĩ atũgagĩrio nĩ Mwathani ĩndĩ mũndũ wa mĩtugo mĩũru ũcio nĩ amũherithagia. Rĩu thiĩ studio A ngore Winnie Wangũi nĩguo nake akorwo agĩtũthomera mohoro. Winnie we mwega? Ndĩ mwega mũno Ndĩritũ, ndakũgeithia nawe ũnginyerie ngeithi ciakwa kũrĩ ndagĩtarĩ acio muma nao na nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũtwarithia wega nginya hau wa Kenya. Na ningĩ werere nĩgetha ndwarithie mwena ũyũ ũngĩ na ngĩmenyithie mwĩroreri wa Inooro TV ũrĩa gũikarĩte gũkinyeria haha. Rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangũi, ngũgeithie mũno mwĩroreri wa Inooro